Thengio muno makiria ugithi haria page ni ya Kameme TV ni ugukora handu ungikia kiuria giaku hau na ni ugukorwo ugigituria kana ukijuria undu uria ungienda tuko tukiraniria na governor kau getagwo nonsense mwari wa ngetheka iri tugakoria ruda gatire maundu maingi na uguo niguo maundu magikarite tuko tugithira mbere na gukiaraniria ni to tugaga ni kwendana no ti gugitua cira twina governor wa county ya Kiambu Dagitari James Nyoro na oigwa ni dagitari maratathi na mona ti magwetherera. Karibu sana. Asante. Ndio discussion ya maratathi dinado magathie kuburia. Toroigaga ati tutiramenyaga ati kuona degree kwina hinya uguo ithuĩ rĩa twaciekire kwari raithi muno no rĩu kũronania kũgĩa degree nĩ ũndũ mũritũ mũno kaba kũgũra thahabu nĩ ngatho mũno nĩ kũhe kahinda gaka na ngĩndĩkĩgeithie andũ arĩa maratuona mũno andũ a Kiambu nĩ ũndũ nĩ tũthiĩte hamwe tũrutĩte wĩra na tukimere maige thayũ thikũ ciatigara 40 thikũ 40 no aririkana nĩ tacio Jesu athire kũrĩa werũ-inĩ na agĩikara thikũ 40 ũtukũ na mũthenya na ndarĩ kĩndũ arĩire na ndakuire ndĩrenda kwĩra andũ aitũ mamenye ũrĩa tũkuhĩrĩirie gĩthurano ati ũmũthĩ ũngĩthiĩ uge ndũkũrĩa na ndũkũnyua ndũngĩkua muthenya wa gĩthurano takinyĩte no nĩ thikũ ikĩrĩ cia bata mũno ndaigua wa gweta ũhoro ũcio tondũ rĩu nĩ thikũ cia gũthikĩrĩria na mũndũ ethikĩrĩrie nĩgetha rĩrĩa tũgatua kũ-make decision ta gũkũ gwitũ Kiambu tũkorwo tũkĩmenya atĩ kĩrĩa tũkarĩa mweri 9 nĩkĩo gĩgatũhũnia mĩaka 5 koguo tukiri hamwe na ndikimacokeria ngatho ni tuthiete tukiaranagĩria na no tũgũthiĩ na mbere na kwarania thikũ icio itigarĩte nginya rĩrĩa campaign ĩkaahingwo mweri 6 thengio muno makiria Kiambu no zizi ni amakia tondũ waigane wa runda na no ni gathiũrũkangaga no acoka gweta na kũrĩa kĩha ati kabarabara karahutio na house rota ndanoiganĩra mĩrekirwo nĩkĩrekwo he bara hau ũguo yumĩte handũ nĩ rwaka handũ yumĩte handũ hetagwo Equity ĩgathiĩ Slaughter ĩgacoka ĩkambata Kagongo ni barabara ya kilomita 4.5 no twambĩrĩrie gwĩkĩra kilomita 2 rami ni rami tũrekĩra na noguo ĩkugaga ati barabara ĩyo no ĩkorwo ĩ bypass ukiuma mwena wa Karura no ũkĩre barabara ĩyo rĩu nĩgetha ũkĩrĩ ũhutĩtie ũgoka rwaka rĩu decide kana ũgũka na Nairobi kana ũgũthiĩ na mwena wa Kiambu na hena kabara kangĩahutia auga kauneka hena barabara ingĩahutia na ndiũ rĩrĩa rĩgakuo he barabara ci harĩa hetagwo Riveroli Riveroli nĩ woima Gaciĩ ugathi ugakora junction handũ he mathitima ugakora junction ya kwambata Karura na ĩyo ĩngĩ ya kwambata Gacarage barabara icio nĩ barabara iria ciaheanĩtwo mbeca hĩndĩ ya mũtigaire Paul Koinange kilomita 92 tondũ Paul nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno thirikari-inĩ nĩ warĩ chairman wa security na ona nginya mathiko make nĩ ndoigire tondũ Paul akuire ta mũthigari akuire wĩra-inĩ anyitĩirwo nĩ COVID Garissa mathiĩte mũcemanio wa security na tukiheana assurance na tukiaria na munene wa bũrũri His Excellency the President ati tondũ Paul nĩ ageretie gũcaria kilomita 92 cia Kiambaa ati nĩ karutirwo wĩra no rĩu gũgĩũka by election gũgĩũka maũndũ maingĩ na tukiambĩrĩria wĩra ũcio nĩ twawambĩrĩirie hau hetagwo Riveroli no unfortunately contract ũrĩa wahirwo wĩra ũcio wĩtagwo Sino Hydro nĩ arĩ na mawĩra mangĩ kũndũ kũngĩ atarĩhĩtwo thĩna ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ kĩhumo nĩ kuga atĩ andũ nĩ marona barabara ciambĩrĩirie gwakwo ũmũthĩ itarakwo ona ta rĩu ũguo barabara ya kuma Ruiru ya kũgera Gĩthũngũri kwambata Uplands he kũndũ kwĩho itarakwo na nĩ bara nyingĩ andũ marona contractor teherete ona ta rĩu barabara ya Tũraka ya Karinde kũingĩra Karinde shopping center nayo contractor nĩ aroimĩte gĩtũmi nĩ gũtuĩka atĩ contractor ũcio ararĩ wĩra araruta kũndũ kũngĩ
akaga kurihwo riu aga kurihwo akaga mbeca cia guthie na mbere na noguo Kiamba barabara icio 92 kilometers irari no ni turahotire gutindika muno turari na munene wa bururi na gitweta rimwe rucini Saturday morning na gitwira ati no muhaka barabara icio ciambiririo in legacy ya Mheshimiwa the late Paul Koinange riu ni twari kuo last week Saturday na contractor agiuka Sunday na Monday akiambiriria barabara icio riu barabara icio hau he barabara igiri irathondekwo he barabara iyo riu no cicie kugaga ya kwambata Karura nigethe thie ihutie Western bypass kuu ni kugwita kwa bari ya Kihara na wewe ngi barabara ni ya kwambata Gacarage nigetha iuke inyitane na barabara na Western bypass no igere mwena wa Rwaka riu hau niho ekanyitanira na barabara ino ndiraka ya Equity Slaughter Kagongo ngwiciria riu barabara iria kugwetaga nicio no barabara icio 92 cia Kiamba kilomita icio 92 ithiete ikambata nginya kuria Karuri igacoka he barabara iho yumite haria Nazareth Hospital igathie gaikuruka Kanunga igaikuruka nginya Kiambu barabara icio ciothe mbeca cio 3.8 billion ni allocated no cash flow o ure uthiaga ATM ugakora ndiri na bia no tikuga ati ni haru aca ATM ndingihara ni bia ciathira no ucoke ringi ukore mbeca ni ciacoka na nitwaritie na andu a Kiamba uhoro ucio na ngama acua ati part yakwa tondu uguo ndoiga Paul Koinange akuire muthigari no muhaka legacy yake igakorwo ati barabara icio ni igakorwo irikite ndida muno gukingirira ndikana tare kuingira andu a Kiambu no hau Rwaka ni Kiambu Rwaka ni Kiambu ina parandironi ithondeketwo hau na gutihana tari Kiambu no uge ni ri cia naja gwiciria ino gwiciria ni urakiuga ni bypass muthia ndahitukiire hau kindu gwigiragwo amwe gatawamu wale ndirare hana nayo nginya handu hegwitwo Gitaru ndirakiona mwena bururi muthaka muno wira ni murute riu mau nimo mawira maundu mamwe maria tukaririkana His Excellency the President Uhuru Muigai wa Kenyatta mawira ta maguo na irahe handu turari mundu aroiga ati ungirora Kenya ni ta workshop riu no uge barabara ya Western bypass na ni horo wama ni uraririkana ati kuma airport twambiririe airport niguo kirwo Northern bypass iria yukite koimira haria Kamakis unfortunately ni kanyihire na gaiko kena traffic nene muno today karatu ojuo carriageway gagoka all the way to Kamakis gacoka gakira gathii OJ riu nigethe riu gacoke riu gakinya hau kanyite riu barabara ino ya kwambata ino egerete Witsa yoka ejuo carriageway iguka inyite Western bypass kuma Rwaka Western bypass kuma Rwaka it is a modern highway uguo roiga tondu riu yumite Rwaka igokira Ndenderu ikagera Wangigi igoka riu ikanyita haria Gitaru nigetha nayo barabara ya kuma Waiyakiwe ire yabatite rironi cioke inyitanire Gitaru hakorwo hena exchange very complicated riu ungirora migunda ya area yothe kuikuruka kuma Gitaru all the way Wangigi guthie nginya Ndenderu value ya property on iracenjirie of course ndikuretwo barabara yo ina thina muno tondu na mani maundu twaritie na ministry na ni turacoka kuo to taru unfortunately ira ni ndathire mathiko makana getagwo kamwana getagwo Roniga 23 years ka director wakwa wa ECD na kaguthirwo haria High Point haria Juja ukona ati Kenha na construction andu amegwitwo contractors ni mareciria muno ati barabara ni cia kugerwo ni ngari na ti cia kugerwo ni andu na tukariganirwo ni uguo na ni twaritie na Kenya ati tugwika survey tariu Western bypass he kundu andu makuite muno tondu wona yoka yatinia iratinia family ringi muthuria na atumia eri umwe mwena uyu ungi mwena uyu ungi riu urithia nginya angikorwo gwaku ni hari uguo Kibiku urithia nginya Ndenderu nigetha ucoke na muci waku ni uraona mwena uria kuguo
ona gutuika kwina negative effects cia parapara icio maundu maria manene ni ati maundu maria president ekite ni maundu makaririkanika forever ungirora ithuĩ Kiambu twina munyaka muno urore parapara yo ucoke urore Southern Bypass ino yukite Gikuyu ino igereire gaikuruka nginya ru haria Mombasa Road ikanyitana na Express Highway ugacoka ugoka ugakora Thika Road ituravazite Kiambu warora ukona ati twina munyaka muno ni gukorwo twina mainstream njira iria wira witu riu as a county ni guthondeka tu barabara twagukurehe barabara-ini icio koguo ri uguo urona niguo no ni gukiri ma negative effects maria twagirwo ni gwika tondu ni twaku revisit barabara kwanja iyo ya Western Bypass tumenye kuria tuguthii tugikiraga bridges nigetha andu matigacoke kugera barabara rege muno makiria ni governor wa county ya Kiambu au no githoge kiamba gukihutia na nigetha coka tukingire macio mange maria makiri kuria thiine muno makiria na nigetha tukorwo tugikimenya nginya uteti urona ukigario ratia kuria thiine wa Kiambu no mbere nene uhoro wigie ni tukwambire no uhoro wigie urimi governor ni tondu ndiramenya we expert wa maundu megie urimi na andu ni makoretwo magiteta na njira nene muno kwina good news no ni ati andu ni makoretwo makirira thirikari cia county koretwo igikatia agriculture kana urimi rwatukire devolved uguo uthii wa na mbere wa urimi wagiriwe gukorwo wi thiine wa thirikari-ini cia county unfortunately Girigasha ikinengerwo county already yari na mathina maingĩ muno taru ungirora even before 2013 tondu ni ngoretwo ni wira wakwa wothe ndikirutite wa Girigasha na ni ngoretwo ngi advise ginya president the food security advisor thina uria munene muno ni gutuika ati thina wa Girigasha wambiriirie kiruta miaka 2025 mithiru ogo ni extension igikua ugicoka gugikorwo gutire mbeca na ni twanaria thirikari cia Africa ni ciacemania kundu gwitagwo Maputo na makirana ati ni megwikira 10% ya budget thiini wa urimi guku gwitu tukorwo twina 4.5% riu koguo ri ndungihota gukorwo ati ni urenda gukama ng'ombe na nduramihe thara nduramihe irio koguo urimi ukinengerwo counties 2013 already wari murwaru unfortunately nacio counties cianengerwo urimi itia prioritize ati devolution yoiga maundu matatu nimo matuika mainly devolved urimi ugima wa mwiri na mai mathire allocation ya besha counties nyingi ikia gwikira besha thiini wa urimi ndera ukwira ngiuka thiini wa Kiambu gituika governor mweri 31st January 2020 tondu mariganagirwo ndakorire agriculture ndahetwo besha ona ciringi ona imwe tondu ni njigaga maita maingi muno ni raithi governor kuga ni ndirakire mureka muizi uria no ndangihota kuga ati ndairia murona ihunie ni ni ndirathondekeire irio kana mboga iria murona ikure ni ndirathondekire riu therefore counties na ni chairman wa Girigasha thiini wa Council of Governors na maundu mamwe tugite ni kuga ati counties no mwaka hold accountable nigetha tumere maroketi 10% ya budget cia thiini wa Girigasha no ni waigua ikinengerwo counties already ari ndwaru riu ni murimu ura continue ire gugicoka kuracoka kuroka maundu ma climate change taru ni kuona mwaka uyu ona tondu andu maroiga gutire mutu ni ukwaganga tondu ni wona kimera gitina korwo kiho taru ithui mwaka uyu ni tuheanite kindu ta 130 tons 230 tons cia bebe na mboco na fertilizer 50,000 tons andu amwe matina handa tondu mbura ndinahota guka koguo urimi ni ukoretwo urekereirio tugakorwo ithui twi Africa twi Kenya turahuthira hakuhi bilioni 300 ku import kurehe irio iria twagirwo gukorwo tukuritie taru no waigua na ndakena ni undu bebe ru ni kwambia kuma outside main ni ciumaga Mexico tondu thi nyingi ndikoragwo ikiproduce white maize white maize main ni yumaga Mexico ni gukiambiriria gugiuka no uguo ni kuonania atiriri ithui turakuria arimi a Mexico no tura import thina tondu ria twa import ri
anake itu matire wira airitu itu matire wira arimi itu gutikiru marona koguo ri urimi kuma irio-ini guka nginya horo wa kahua na ki nitukoretwo twi as a country tutaurorete wega na thirikari iri eguka na ni ndiroiga muno Azimio ikorwo ikirora uria tuku revolutionize ngirigasha nigetha tutige guko taru ni kuona thina wa Ukraine andu eri magecira ni mekwambia kurwa Ukraine na Russia mutu ugathi iguru 220 bagiti imwe bururi wikunene muno kuma kuri ithui twagirirwo gukorwo ati bururi ucio ukirwa ithui no kuhuna turahuna na thogora wa irio ni gucokora coka na thutha koguo ni gukorwo kwena thina na riu ni no njuge ati thiini wa tondu noiga uhoro wa kire andu mareranira na ni mekurio uria mekite maundu maria twikite ithui makugarura urimi makoretwo manene muno mwena wa irio ni tuheanite mbegu iria ciagiri itekaga mieri 3 na andu ake abu ni moi bebe igateki mieri 3 igacoka igaciara ibebe 3 ungiaria na andu akuma Kiambu Ting'ang'a uthie nginya kuruta Githunguri ona Ndeia na Ngoiru na kuria Ngoriba ni meukwira uria tuhotete ku introduce varieties iria ciagirirwo gukorwo igikura tugacoka tuka introduce extension tugakorwo twina extension yetagwo village based advisor uyu ni murimi uratuika niwe ura advise arimi aria angi no we agathomithio tondu ndarenda kumenya maundu maingi ni kuonio atiriri kuma bebe imwe raini imwe ya bebe guthie ri engiri ikoragwo itiganite atia kuma bebe imwe guthie ri engiri ikoragwo itiganite atia fertilizer ri ikiragwo iguru ka ikiragwo thi ka ikiragwo mwena tugakorwo na 1000 VBAs aria marakinyira 300,000 farmers uhoro wa iria ni we ni ithui turutaga iria ria ringi muno 354 million liters target itu riu tondu tukinyite 370 target itu riu kinya 400 niki bere tukanyithania societies citu ciothe cia iria tukahota kumahe coolers na pasteurizers tugithondeka ati ni mekukorwo makiongerera iria riu menderie Brookside menderie KCC menderie aria mara process iria riu twina mwihoko ati ithu ni tuguthondeka Kiambu dairy processing plant tuko twina brand tu ya iria tondu twina opportunity ugirwa kuruta Githunguri ordinary farmer wa Githunguri ainukagia ciringi 500,000 mwaka umwe ni cooperative ina turnover ya bilioni 8 mwaka umwe na members ni 14,000 active members divide 8 billion by 14 ni kuona mbeca iria andu acio marai koguo utongoria tungiko twinaguo ni maundu riu ta mau maguteithia koguo urimi ni ukwenda kurorwo muno uhoro wa kahua no uhoro wa indo icio ni ukwenda kurorwo muno no bururi witu ndirenda gukwira tondu ndi expert wa agriculture na advice ginya ona mundu ta Bill and Merida uhoro-ini wa agriculture guku na advise the president ni tukwenda kurugama tuge no na tu revolutionize uhoro wa urimi di kwa guthama hau hari urimi governor ni tondu ndeto urimi ni ndeto ihutĩtie a Kenya na njĩra nene na tathaici kamutu ni karekeirwo campaign na njĩra nene muno makiria riu ndiramenya ka ni guthira campaign icio kana andu ni magukigarurira turatanya mutu ni gucoka thi na ihenya muno makiria no ni tugucoka hau turani uhoro ye climate change tugukorwo te governor ungiota kumihandu na njĩra ya atia tutigatwire tuhutaga ni tondu wa climate change na uguo niguo tugukorwo tugikorwo tukiurania nawe no wikie muhwa waku kule Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na uria kiuria kiria gikorwo wina kio governor Dagitari James Nyoro wa county ya Kiambu no muthe no tukorwo tukimuria ciuria ciothe iria ikorwo ikigumira thirikari cia matura ona kwanyu aiko governor anyu ni amemetwo ni gucokia turia tumenya tuko governor gucokia njira natia Nikinyambe kumenyithia cigive Farmhold Ventures Limited ino ni kambuni itikite gukune kurikanite bururi na njira nene ni tondu wa wendia wayo na waragania hari wendia wa migunda Farmhold Ventures Limited riu ni makurehire Sifa Gardens Phase 3 matu na ni brotishe dagika 10 tu ugitwarithia ngari kuma town ya matu mita 500 kuma Kivandini Masinga bypass na ni project irigeirwo yothe kwina mathukuru makuhireirie kwina matuka na kuriganitie na Musingini Resort
na nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno makĩria kwĩna maĩ ona thitima ciĩkuo. Broti ya 50 by 100 ũranengererio na ofa nĩ 180 peke yake. Wagũra cash kana mwagũra mwĩ gĩkundi kana chamaz mũgakĩnengererio kĩndũ gĩgwĩtwo discount. Wenda kũrĩha na installment wiki deposit ya 50,000 icigio kaheo kahinda ka mĩeri 6 ũrĩhagio oro kahora. Gũthiĩ gũciona nĩ Jumatano na Jumamothi kũmbĩrĩria 2 cia rũcinĩ, na no ũkorwo ũkĩaranĩria nao kũhĩtũkĩra gũthiĩ wabici yao harĩa Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank. Kana ũgĩthiĩ kũrĩa Thika Town, Maisha Heights, third floor, opposite Thika Bazaar. Kũhoro makĩria mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 07 666 555 neo 0707 366 345 and Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Anĩria nao korwo kĩgĩra broti harĩa mwena wa Matu na thogora mũbacĩrĩre mũno makĩria. Tũtanainĩkĩrĩria roho no wega ngũmenyithia igũrũ rĩgiĩ ciringi 300 na iria ndĩkĩrĩ nacio na iria ngũkorwo ngĩnengereria mũhotani witũ wa kerĩ tũkĩinĩkĩrĩria kĩreka rĩrĩ. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, teng'era thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 5703131 na akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza wĩkĩre ciringi 99 wĩhotanĩre ciringi 300 paybill number 5703131 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza wĩkĩre ciringi 99 nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 300 kahinda gatakĩrĩ coho. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na governor wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro tũkĩũrania harĩa tũrĩ ta bũrũri mũno makĩria tũkĩrongoreria thirikari cia kaunti mabilioni ma mbeca marĩa matwaragwo thĩinĩ wa kaunti nĩ atĩa mekĩte. Tũrathiĩ kũnina itĩna rĩa devolution rĩa itĩna rĩa kerĩ mĩaka ĩrorete 10 nĩkĩ tũngĩrahĩra twĩgwatĩire kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra. Governor, ũhoro wĩgiĩ climate change thaa ici ũratuĩka nĩguo ũratũma kũgĩe na ng'aragu, nĩguo ũratũma mbura rĩngĩ ĩkorwo ĩkĩnyiha, na he maũndũ ngwenda ũnyitithanie ũhoro wĩgiĩ climate change ta governor nĩ atĩa ũngĩka na nĩ atĩa ũreka. Aya, hena ũhoro wĩgiĩ cost of production, ndĩgwa gweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa iria no rĩu rĩ mũrĩmi akĩona mbeca icio governor rĩ na kĩahũthĩrĩte mbeca cigana na irio cost of production nĩgetha tũronetire mũrĩmi nĩ kuona arona kana nĩ gũte arate. Nĩ twambĩrĩria ũhoro wa climate change. Unfortunately ũhoro wa climate change wambĩrĩria kĩndũ ta 20 years ago, na ũndũ ũrĩa unfortunate nĩ atĩ andũ metagĩrĩra nginya rĩrĩa danger yaingĩra makambĩrĩria gwĩka ũndũ. Climate change kũhũrana nayo nĩ gwĩka thĩinĩ particularly ũhoro-inĩ wa ũrĩmi nĩ gwĩka maũndũ ta mana ũguo. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba kuga atĩ climate change ĩroiga atĩ rĩrĩa kwaira nĩ kũriuraga mũno, na wanona ũguo ũkona mwaka ũkanyitana na ũrĩa ũngĩ gũkiuraga. Rĩrĩa kwaira nĩ kũriuraga mũno na andũ nĩ marĩkoragwo magĩkuo nĩ maĩ na andũ nĩ marĩkoragwo mathĩna mau mothe. Koguo rĩ how do you ũngĩka atĩa nĩgetha rĩrĩa kwaira ũhote kũharvest maĩ mau nĩgetha makahota gũgũteithia rĩrĩa tondũ kwaira ũguo noguo ningĩ mĩaka 3 kũrĩ koragwo gũtarĩ na mbura. Na tarĩ ũguo ithuĩ meciria maitũ tondũ ndikwenda kwaria mũno ũrĩa arĩa angĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ithuĩ meciria maitũ nĩ atĩ twĩna kũndũ kwĩrĩ kũrĩa kũhotagwo mũno nĩ riũa, Ndeia na kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Gatuanyaga na Ngũriba. Meciria maitũ nĩ tũkorwo twĩna dams. Tarĩu kũrĩa Ndeia he dam ĩmwe nene mũno ĩtagwo Nashu. Damu ĩyo ĩngĩkorwo ĩiyũrĩte maĩ nene hiũ, na nĩguo tũraria na NIB already nĩ methiĩte na mageka feasibility study, ĩkorwo ĩiyũrĩte maĩ ũguo nĩ kuona rĩrĩa kwaira maĩ mau marĩa ũronagĩrĩrio thĩinĩ wa damu ĩyo ĩtagwo water harvesting. Mwena wa Ngũriba hena project ĩho yekĩrĩtwo ya irrigation ya maĩ moimĩte handũ heo hetagwo BAT Thika. Ũtũroiga atĩa ũngĩrora rũĩ harĩa Blue Post rĩrĩa kũroira maĩ marĩa makorwo magĩikũrũka hau makoragwo atĩ ona no makue Blue Post yothe. Ũguo nĩ kuonania atĩ tukĩruta wĩra na National Irrigation Board twagĩrĩirwo kwambata rũĩ rwa Thika na rũĩ rwa Chania na kũrĩa igũrũ nĩgetha tũthondeke dams. Ũngĩrora mĩgũnda ya kahũa ĩrĩa ĩ Ruiru gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ na dam,
na nikio ungiambatira haria kimbonjera ya guthie Gathage uguthie ukore kundu kumwana ni guthiagwo kwina to boats tondu mai mau maharvestagwo riria kuira mai mau handu ha matware andu magakoragwo ni kuhura urahura ugekira thiini wa dam riria kwara ukahuthira mai mau na irrigation kuguo project itu na ici ni major projects ici itinge ko ni county government yeiki ni kunyitana na National Irrigation Authority na kunyitana na development partners na to twina njui ciumite mwena wa iguru tuthie tugithondekaga dams all side by side nigetha mai mau magacoka kuririzwo riria kwara makahota gwika irrigation so part ya maundu ma climate change ni gukorwo kimenya ati ni gukoira muno na riria gukoira ukorwo uharvestete mai mau nigetha makahota kuhuthika riria kwara undu wa keri thiini wa climate change ni uguo ndirakwira twikite uhoro ucio wa gukorwo twina extension method andu metagwo VBA na gucoka gucaria variety iria igukura na ihenya muno tariu gwi kundu gukurio mbembe ndiragereire mwena wa Ndeia na mwena wa Gatuanyaga tondu niko twambire kuheana mbembe mbere ona mwena wa nakuria Kamucege ndiragerire ku ndirona already ni mararia mbembe ona kwina mbura eno nyinyi uguo niki tondu kwina variety ciho ciumite variety irenda thiku 99 kana thiku 100 kuma kuhanda nginya kugetha kuguo turoiga atia ari maturing variety iria ikuhota gukura na ihenya na iria itarenda mai maingi na tondu kwina makambuni na thirikari taru gone kambuni ta Monsanto kana thirikari takaro uguo ni thondekete variety icio riu nao andu mahote kumenya ati ndungihota kuhanda mbembe ira etagwo 614 ira yendaga mieri 6 tugakorwo na mbura urenda kuhanda mbembe kana mboco ira irenda ogone mbembe korwo ya thiku 90 kuguo turoiga atia technology nayo iria riu turoya no muhaka ikorwo i technology ya gutuma ati to muhaka udepend na mbura kahinda karaya undu ucio ngi no ciuru ni muno wa Kiambu na niho turokire tondu hena fund iho turambiriirie etagwo GNU na nitukwaria horo wayo andu ndirerwo ira ndireragwo ati bengi cia KCB ciraiyura andu magiuka kuria horo wa fund iyo itu na ni turakena muno tondu ni fund tuthondekete ya 1.3 billion shillings ya andu aitu magoka magakomba ithuĩ tukariha interest 50% na tugakurugamirira ukorwo wi security turamenyita ati na climate change tuhote kuingira drip irrigation tuhote kuingira greenhouse tuhote kuingira hydroponics uhoro wa thamaki tumaundu turia tutekwenda mai maingi muno na turia ona ugwika ona utari na mbura nene kuingira ukuria wa ng'ombe dairy ya na ni nguko ucio wa the cost of production uhoro wa nguruwe uhoro wa nguku nyua mai maigana ungihota gukorwo twina mubango itaru area no itu iriganitie na Nairobi ya Ruiru ukugwa Gitambaya oguo Gitothua uingire Gatongora ucoke uke mwena wo Thiru wa Kino andu acio ena nuthu eka ni kuhota gwaka nyumba ya ngoroba thi na iguru thi akorwo ena ng'ombe kana nguruwe iguru akorwo ena nguku na hote gukorwo ni ekuona thoko na rahuthira mai manyinyi muno koguo uhoro wa climate change ni uhoro wa gucenjia maundu maria twatura twikaga tene tukorwo tukifocus ucoke umenye the climate change ni rehete mirimo itarari kuo tariu he guga amiwom ono muthi bebe ikihanda uguo amiwom ni ukite kuria ya climate change ni rehete gigi rockast ni uronire rockast uraira tuthumburire covid itanoka twathumburitwo ni rockast kuguo ni undu wa riero ria thie cenjagia ri kwi indo iria itari thina kuri ithu iratuika thina kuguo na ithu ri nayo technology no mwake korwo ikuo ya kuhota kuhurana na maundu mau kuguo ri turoiga atiriri riria andu maracaria governor na hau niho twagirwo ni gucoka uracaria governor ura understand ati he kindu gitagwo climate change na he kindu kiagirirwo gukorwo wagirirwo ni gukorwo gika nigetha kana kure kana kwage kura andu anyu no marika atia no mariria uhoro wa cost of production no cio ithuĩ ni tu affected muno thĩinĩ wa Kiambu no tana gweta
taru cost of production tukipeleka horo wigie no gwito horo wigie nguku na ng'ombe o taru goni imwe ya nguku kwende iraumaga kuma kindu 2,000 uguo thaici irauma 4,000 na mbeca tuthie na wa mbere ri irio cia nguku na cia ng'ombe ithondeka kuma kwĩ mbembe nĩ mbembe cia thĩo igĩthondeka maize meal he maize jam ĩyo nĩyo ĩthiaga gũthondeka yani indo iria ithatũ ithondeka irio cia ng'ombe na cia ngũkũ na cia ngũrwe wa mbere nĩ mbembe wa kerĩ nĩ thamaki kana fish meal kana rĩu kĩndũ ta sunflower nĩgetha ĩkorwo ĩna protein kana rĩu maũndũ mau mothe hena technology rĩu yumĩte na nĩ tũramĩka gũkũ Kiambu ĩtagwo black soldier fry ĩyo nĩ ngi ĩthiaga yatuĩka kĩgunyũ rĩu ĩgacoka ĩgatherũkio ĩgatuĩka protein na nĩ tũramĩka he kambuni igĩrĩ mũno mũno nĩ tũrenda kũ promote mũno mũno Kiambu ya gatatũ nĩ vitamins rĩu rĩ mbembe ĩngĩkorwo njugaga atĩrĩ Africa rĩ no kuo ithuĩ andũ human beings tũkompitaga kwĩ irio imwe na nyamu ũgĩthiĩ Rũraya andũ matirĩaga ngima matirĩaga gĩtheri na icio nĩcio irio iria irarĩo nĩ animals no ithuĩ tũkompitaga na irio imwe noguo nĩguo tũkwenda ũguo ndĩkwĩra ũhoro wa ngirigaca ĩgarũrwo nĩgetha nginya mĩrĩre itũ tũcoke kũrĩa ngwacĩ na tũcoke kũrĩa ndũma na tũcoke kũrĩa indo icio twehere muno rĩu koguo rĩ mbembe ingĩgĩa goro no mũhaka irio whether you like it or not ikorwo ina goro no thĩna ũrĩa mũnene mũno tarĩ ithuĩ Kiambu tondũ nĩ waigua kũndũ ta Gĩthũngũri consumption yao ya animal feed ĩ igũrũ mũno ona kũu kũngĩ ndĩrakwĩra tũkũrũgia ngũkũ na kĩ na irio ciakorwo igũrũ mbembe ciakorwo igũrũ kwaga sunflower tondũ ona sunflower nĩ kũ import to importaga kwaga tũthamaki tondũ lakes nĩ ciatuĩkire overfished rĩu ona ngege iria ciũkaga igathĩo nĩgetha ituĩke protein itironekana kwaga no mũhaka irio igĩe goro tũroiga atĩa ithuĩ twĩ Kiambu mũbango ũrĩa twĩ naguo nĩ wa ongorwo he itumbĩ rĩgũkorwo rĩgĩkũrio Kiambu rĩkorwo atĩ thogora warĩo ũgĩkinya Nairobi ũgũkorwo wĩ rĩega wĩ mwega gũkĩra itumbĩ rĩa kuma Uganda tũgwĩka atĩa guo ũhoro-inĩ wa irio cia mahiũ thĩinĩ wa manifesto yakwa na tũkwaria ũhoro wa manifesto ĩyo nĩ tũthondekete ndĩnayo haha nĩ tũkwaria ũrĩa tũkũmĩrũnji kiumia gĩkĩ ndĩna mũbango na nĩ twarĩtie na makambuni ũrĩa tũgũthondeka animal feed processing factory tondũ ithuĩ twĩna demand ĩrĩa nene mũno ona ti Nakuru kũrĩa gwathire gũthondekwo nĩ andũ angĩ ithuĩ nĩ twĩna demand ĩrĩa nene mũno no tũgwĩka atĩa county ndĩngĩthondeka kĩganda kĩa animal feed tondũ ũguo nĩguo twecirĩtie mbere na tũgathiĩ harĩa Kĩrenga na tũkoiga atĩ nĩ tũgũthondeka ho no county kwĩragwo atĩ government is not in business of doing business atĩ thirikari ndĩkoragwo atĩ wĩra wao nĩ gwĩka biacara nĩ kũ facilitate biacara nĩ twarĩtie na some of the investors kuma US na kuma Turkey ũrĩa tũgũthondeka kĩganda kĩa gũprocess irio cia ng'ombe tũgwĩka atĩa wa mbere nĩ kwamba kũrora thĩinĩ wa Kiambu ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkũria sunflower tukorwo na sunflower nyingĩ mũno rĩu ũngĩrora sunflower kũruta na kũu tũroiga mwena wa Ngũriba mwena wa Gatuanyaga produce sunflower tucoke to produce sorghum tondũ alternative ĩngĩ ya mbembe nĩ gũkorwo wĩna sorghum tucoke to produce yellow maize na ndakenda mũno tondũ thĩinĩ wa measures iria maratĩki nĩ megwĩtĩkĩria yellow maize ihote kũrehwo tondũ yellow maize thirikari nyingĩ mabũrũri maingĩ maproduce yellow maize matiproduce white maize tucoke ithuĩ tũtingĩhota gũkorwo twĩna enough mbembe ndakwĩra ũhoro wa black soldier fry ĩyo nĩ technology ũngĩthiĩ kũndũ ta Amsterdam kana kũndũ ta Netherlands protein yao na ona ũmũthĩ no ngwĩre kwĩna mũgũnda wĩ haha Tigoni na wĩra wao nĩ gũproducera unga kĩgunyũ kĩu
tondu kigunyo kiu kina protein nene muno na ndakwira kihanangi itagwo black soldier fly hena mwanake witagwo Eden ukoragwo haha Juja na turuta wira nake anyitanite na Japanese na Germans go produce na riu kigunyo kiu kiriaga takataka kugu turera anake itu makarehaga takataka makenderia mundu uyu agacoka agathondeka out scheme ya andu angi makakuragia kigunyo kiu makamurehera agagitherukia agagithia akendia turenda kuga uhoro-ini wa mbembe na yellow maize particularly kiganda giki turathondeka turaria na counties Laikipia na Rock kuria mena area nene tungihota guproduce mbembe ithui tuga produce mbembe large scale tuhote gukorwo twina animal feed iria ina good quality tondu muthi ugithie kugura irio cia ng'ombe nduri kindu uragura no rukungu uragura ikorwo ina good quality na icoke ikorwo thogora wayo withi nigetha itumbĩ rĩrĩa twaruta gũkũ Kiambu iria rĩrĩa twaruta gũkũ thogora wario ugukorwo withi na market yayo ithui uria turathondeka ni ati iria ritu no rikinya Kayole kana Riruta kana kuria kungi thaa 10 cia rucini na rikorwo ni rĩo rĩa mbere kanyoni karia gokira gatene kore karia kigunyo kiria kiega riu koguo mau no maundu mamwe maria turoiga tungihota kurehe cost of production ya indo icio thi no wega muno makira ndona no tuthii na mbere na iyo no tuthii na mbere na wino getigana nayo no tuthii na mbere tunine nginya program na ndona ndigikite gikata 15 na no nyire tuingire thini wa manifesto na nigetha ukorwo kiaria na andu a Kiambu toro ha turire ni horo wingi kwira andu horo ama tutigie ko 40 ni tungire thini wa manifesto wa mbere no njire andu a Kiambu atiriri miaka kenda ni guthukia tuthukithie county ndakorire county ndwaru na niguo ndera andu ngamera ati riria ndokire county ya Kiambu yari ICU na we ICU ni uyu no uhone uthie ward ucoke uinuke kana unfortunately ugithie mochari ndo ICU can be anything miaka ya mbere 5 ya devolution Kiambu yacokire thi makiria ya uria andu moi mieri 3 ya muico ya thirikari iyo kwandikirwo andu 2,000 people employees makiuma kuma 5,000 magikinya 7,000 ugu ni kuga atia mushara ukiuma kuma milioni 400 ugikinya hakuhi milioni 600 mushara na hindi yo ri urandikana mieri 3 ya muico wa keri project nyingi muno igakorwo inyambiririe stored project yani project ici tirambiririo tondu wina wendo woria ugukorwo uthondekete project cia guteithia andu irambiririo tondu ni ukwenda contractor kiambiririe na ihenya nigetha mukiiguithanie kiria arutaga ambiriria tugikorwo twina project 5 stored ciambiririo 2015 na 2016 yothe gutire project onemwe ya thibitari kuma rari Kirenga thibitari uke Tigoni uthie Wangige uthie thibitari ya Thogoto riria tuokire ithui twakorire ati contractor ni mambiriirie hindi yo mageka 20% no ciothe ni ciarugamire wa muria agakwira atiriri aba undihe besha ici nigetha thie na mbere warora ari arutite wira 20% no besha iria aragwitie ni cia 40% tondu gukire besha iria arutirira kuria mbere koguo ri warora kwina stored a lot of stored projects tugicoka guka ri turakora accumulation ya pending bills pending bills thirikari ya mbere kiuma kwari na pending bills cia 2.5 billion shillings waiti tuoka ongereire miaka iri tu na nuthu ongereire pending bills cia 3 billion shillings Kiambu igikorwo ina pending bills ya bilioni 6 no ni waigua kiambiriria ngwaci nyingi thino wambiriria na thirikari ya mbere wambiriria kuheana projects tondu pending bills ciokaga atia uraheana project utari na mbeca no iga ambiriria wiro tondu ndagikwira incentive ya kuheana project ri ni uheane project unengerwo kiria wanengerwo yubukana karia meretie so status ya Kiambu was such that gutire services ciahota kuheanwo na nie ndoka ndaheanire pledge ya mbere ati ni tukwamba guthondeka mathibitari na ngiambiriria na barabara kwari barabara 4
ciambĩrĩirio na ikaheanwo contract na contract akehera andũ arĩa moĩ barabara ya Kimbo Matangi-inĩ yahetwo contractor agĩcoka akĩehera he barabara ĩyo ĩtagwo ya gũthiĩ gĩa Thiĩko ĩjoinĩte barabara ya Ngewa ĩkajoini ĩrĩa ĩngĩ ya Nyaga kwĩ barabara yarĩ na gũkũ Ndagurĩti ĩtagwo Ndaire okay Ndagurĩti Ndaire ciothe ciambĩrĩirio igatigwo niĩ ndoka ndoigire ndikwenda na ndikwenda 10% na ndikwenda kĩ ngiuga ndĩkie project icio so ũhoro wa thibitarĩ ngĩoya mbeca ngĩambĩrĩria kũrĩkia thibitarĩ icio imwe ciarĩ 30% 35% COVID ĩgĩũka nĩ ndambĩrĩirie gũthondeka thibitarĩ ya Tigoni na thibitarĩ ya Wangigĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ andũ a Kiambu nĩ moĩ nĩ tuongere nginya ngaka thibitarĩ Ruiru kunu kwĩna population ya andũ 800,000 ngiri 800 gũtiarĩ thibitarĩ nĩ njakĩte thibitarĩ ngongerera itanda 1,500 ngĩũka Kiambu kwarĩ na ICU 8 thibitarĩ tu ya Thika ũmũthĩ twĩna 54 beds ya ICU na kũrĩa twatuĩte COVID center Tigoni kwĩna 14 beds Kiambu yerĩgĩte gũkorwo ĩkĩrorwo ĩgĩciria ũhoro wa ICU hĩndĩ ya mũthũngũ kwĩna ICU koguo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tũgĩthondeka Central Medical Store rĩu nĩ kũrĩka ĩrarĩka ũguo nĩ kuga atĩa ndawa ũracigũra ũgacitwara thibitarĩ ta mboco ikia hau ikia haha system ĩrĩa njega nĩ kũgũra ndawa ũgacitwara Central Medical Store wĩna system ĩtagwo hospital management system nĩgetha ũkamenya nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩrenda ndawa irĩkũ na thibitarĩ ĩno nayo ĩna ndawa itarahũthĩka na ĩrĩa ũkahota gũkorwo ũkĩdistribute ngĩũka Kiambu andũ a Kiambu nĩ moĩ nguo cia arwaru ciahũragwo na moko ũrĩa ũrahũra agacoka agatuĩka mũrwaru tondũ ndũkĩũĩ nguo iria ũrahũra ũrĩa ũrahũrĩra mũrimũ ũrĩa arwarĩte thibitarĩ citũ ithano rĩu ina laundry equipment cia kũhũra na kũmithia nguo atĩ ona twĩna rĩera ta rĩrĩ twĩna rĩo rĩu rĩa heho atĩ wathi nĩ gũkora macuka nĩ macenjirio tondũ irakĩhũrwo na macini ũhoro-inĩ wa maĩ wĩra ũrĩa warĩ mũrute mũru mũno nĩ thirikari yo ya mbere na ĩno ĩngĩ yacokire ĩgĩũka nĩ kwenja maĩ ũkahe contract ya kwenja maĩ tondũ mbeca ikwenja maĩ ogoro wa mũrĩha 3.5 million ũgakĩrĩa kĩrĩa warĩa tũgĩkora 130 boreholes iria cienjetwo na itiĩkĩrĩtwo macini ya kũhũra maĩ kana itangi rĩa kwambatia maĩ tũkĩrora system ĩyo tukiuga atĩ nĩ tũkwambia install pumps na tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria gwĩkĩra solar ũmũthĩ gwĩ kũndũ maĩ tũrahũra na solar tũgĩkora atĩ gwĩ kũndũ gũtarĩ na maĩ ũmũthĩ ndĩrĩa gũkwĩra atĩ nĩ tũconnectĩte 180,000 people na maĩ andũ a Kiambu ũhoro wa barabara nĩ moĩ ũkoretwo wĩ nightmare ũrĩa barabara irakoragwo igĩakwo nĩ contractor akaheo agathiĩ kwarĩa akoya mahiga agoka agaita agacoka agathiĩ tũkĩ-introduce system ya atĩ contractors wona waka barabara nĩ andũ a itũra rĩu makoiga atĩ barabara ĩyo nĩ yakwo wega nĩgetha tũmĩrĩhe tondũ ithuĩ ti ithuĩ ũrakĩra andũ acio tũgĩcoka tũkĩona thogora wa gwaka kilomita ĩmwe ya barabara tũrauga ũhoro wa barabara cia gwĩkĩra mahiga na cia gwĩkĩra maramu kilomita ĩmwe ĩrahũthĩra 1.5 million tũgĩthiĩ tũkĩgũra macini citũ units tũciĩtaga units tũkĩgũra units iria construction ya barabara ĩracokire to 1 million tũthondekete 570 kilometers cia barabara na andũ a Kiambu tũtirĩkĩtie tondũ thĩna wa mĩaka 9 ndũngĩrĩkio na mwaka ũmwe kana mĩaka 2 tondũ nĩ mĩaka 2 no mwaka kĩrĩo nĩ COVID bara cia rami toguo rĩu ũkũiguĩte Nozizi akiuga ũhoro wa Slaughter wa harĩa Equity Slaughter ũgĩthiĩ kũndũ ta Rĩabai andũ a Rĩabai no makonfamu Rĩabai kahana ka modern center ũngĩthiĩ na kũrĩa Ngũriba ũthiĩ kore handũ hetagwo harĩa ũguo ũkĩambata na kĩrĩma Mbogo hau Makutano ihana modern ũngĩthiĩ Thika town tũranyitire Thika barabara ciothe cia Thika town tũrari service na tũrekera matawa
tugeka 256 kilometers cia barabara rami. That is rami now. Nigethe hote gu connect ru na barabara ici ingi cia warora uhoro wa ECD. Ni very unfortunate tondu mwana witu oima kwao kundu kwina urugari agathi agathomagira kirathi kina marima. Okay? Today twina turamita model ICD twina ithathatu imwe ikundu gwitagwo Murera. Modern ni kuga ati ina kirathi gya guthomerwo na ina kirathi gya gukomwo tondu ciana ni kinya handu igakoma tugekira mattress igakoma tugacoka kuria irathi toilet tondu kuu ni kuo mekuruta mirimu tugakorwo na facility ya tumwana boys na girls na disabled na kwina mai. Maundu maya ri no tuthie tukiaragia na ndenda gutini hanini nigetha tucokererie twambe twikirie nigetha tucokererie tuke tugetirihaga no ndirahutia maundu marathi ukihutagia na ndramenya harä tutakinya tondu na ndikora gutengeria no reke twambe twikirie na nigetha ngakurenge tuthie na mbere na turathi na mbere kwa ndagitari James Nyoro, governor wa county ya Kiambu, na ni iguru rigie haria tumite nigetha no nginya wambe umenye haria umite nigetha umenye haria urathie uguthie thabari igana atia ota gutwara na mundu na wamenya ndathiaga muno na thabari ya murenda guthie nake ni ramenya ni yakwe muthenya mugima ndugukira arabara no nginya twambe turanie umite ko nigetha uje haria uragithie gucokeria na 300 kwetokera M-Pesa pay bill number 570 3131 county ni marike kiugo jaza wekira 99 wihotanire 300 pay bill number 570